Take go kumbiana go kogo. Nejo ya te deweka. Hallelujah. No go toda odio. Doi nai nagyo ne maondo. Abaka no kago yo yo de. O twe kanagya. Maine. Yo kakone here ode. Why I see I hear boy come ever. Iriawa moire yemega tezambura. Oh, miraro guaroma kuire nyama. When he venga yoni agera donga. Why I see I hear boy come ever. Iriawa moire yemega tezambura. Oh, miraro guaroma kuire nyama. When he venga yoni agera donga. Hallelujah, no go to now. Doi nai nagyo, ane maolo. Kaye kano kagwo yo yo. Ote kanagya, yadu maine. Yokakone here ode. Ane joya tewa na oje kama udumega. Mama nene go kira Maria ni joye. Mama nene go kira Maria ni ke koya. Ni ke makira mama ni ke otagoshi. Ane joya tewa na oje kama udumega. Mama nene go kira Maria ni joye. Mama nene go kira Maria ni ke koya. Ninge makere mayange otaga ene joy dewe gai nagotora olyoke doi nai nagya ene maodo baba kano kagwo yo ote kanagya maide yokakone ode nyondo are tware akureke etekera joke gwitwa muotani jehereria thoni na ninge umberi yo bagandore ane nyondo are tware akureke etekera joke gwitwa muotani jehereria thoni na ninge umberi yo bagandore ane johe toyate deweka. Hallelujah, no go tora orioke. Doi nai nagyo, ane maodo. Amba kano kagwo yo ote kanagya. Ote kanagya. Kone eriode. Yene johe ne joyate deweka. Hallelujah, nago tora orioke. Doi nai nagyo ne maono. Baba kano kagwo yo ote kanagya. Ote kanagya. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Tushangilia Bwana Yesu ametenda. Ohorera Yesu roho Baba. Ina hanini ugo bere ya mwadhani ina tu. Ewa oje kete o mwadhani. Nani nego kwa maraya. Ewa oje kete o niye daye. Nani nego kwa na mona. Ewa oje kete o mwadhani. Nani nego kwa maraya. Ewa oje kete o niye daye. Nani nego kwa maraya. Ona daye wero ine. Watudorire mae kenywa na nene gokweda mono dale waro ine wa madena ni watudorire mae kenywa na nene gokweda mono le oje kete o mwadhani na nene gokwa bararia kai wa kwa ne odete one
na ninego kwenda mono niwe ujekete o mwathani na ninego kwambararia Ngai wakwa niwe udete oniĩ Ngai na ninego kwenda muno harĩ werũ-inĩ wa mathĩna Ngai watuthurire maĩ kĩnyua na ninego kwenda mũno harĩ werũ-inĩ wa mathĩna Ngai watuthurire maĩ kĩnyua na ninego kwenda muno niwe ũnjĩkĩte o mwathani na ninego kwambararia niwe ũndĩte ũniĩ na ninego kwenda mũno kwĩ rwĩmbo twainagithio nĩ wa mahingo rĩmwe tene mena wa Thiong'o matũinithagia atĩrĩ iga nĩrĩo rĩakwa ndĩmwĩre nawe wacokagia atĩa nĩrĩo rĩakwa iga nĩrĩo rĩakwa iga Yesu iga nĩrĩo rĩakwa ndĩmwĩre nĩrĩo rĩakwa nĩrĩo rĩakwa iga nĩrĩo rĩakwa iga Yesu iga rĩarĩ na Musa ndĩmwĩre nĩrĩo rĩakwa iga nĩrĩo rĩakwa iga nĩrĩo rĩakwa iga Yesu iga rĩa Isiraeli ndĩmwĩre nĩrĩo rĩakwa iga nĩrĩo rĩakwa iga nĩrĩo rĩakwa iga Yesu iga rĩna ũhotani ndĩmwĩre nĩrĩo rĩakwa iga nĩrĩo rĩakwa iga rĩakwa iga Yesu iga mĩciĩ-inĩ itũ ndĩmwĩre nĩrĩo rĩakwa iga nĩrĩo rĩakwa iga nĩrĩo rĩakwa iga Yesu iga rĩarĩ na Musa ndĩmwĩre nĩrĩo rĩakwa nĩrĩo rĩakwa iga nĩrĩo rĩakwa iga nĩrĩa Yesu iga rĩa Isiraeli ndĩmwĩre nĩrĩo rĩakwa iga nĩrĩo rĩakwa iga nĩrĩo rĩakwa iga shangwe na vigelegele kwa Yesu pigia Yesu makofi ya juu shangilia Bwana ametenda haleluya amen wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu wapi shangwe na vigelegele give you praise wewama gai wewama gai ate wambarario gai wambarario tomoere gai reke wambarario gai
tiga wari mwena wako kindoerera thosha ngoro yakwa nĩcingĩahotire tiga wanjaragĩrio kanjĩra gatĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone tũine igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga ũiyũrĩte na nĩkĩo yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya wĩ mũndũ igua nĩ gũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai nĩ ũkũmwambararia nĩ ũkwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ atũrehete mũthenya wa ũmũthĩ tũmwambararie na tũkumie Ngai witũ igua nĩ gũtumana kanua gaku wĩra Jesu nĩ wega. We give you all the praise and all the honor thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jehovah, we worship you. Jehovah, we give you praise, we give you honor thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah, we give you glory. Ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩrire ũgũthegereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga taku ũmahithũragĩria hitho makũmenye ciao ciothe nacio nĩirathime igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri. Ngoro citũ Mwathani nĩ ciũrĩte gĩkeno nĩ ũtũrũĩrĩire mbara nyingĩ na twĩ haha Mwathani tũkĩte nĩgetha tũthathaie rĩĩtwa rĩaku tumire mĩciĩ-inĩ itũ watwarahũra na ithuĩ twatua matua atĩ no nginya tũke nyũmba-inĩ yaku nĩ twagũthathaia Ngai na twakwambararia mũno rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ngai mwene hinya wothe nĩ tũka gũkwĩra nĩ wega nĩ ũndũ nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mweri-inĩ ũcio ũrĩkĩtie gũthira wa Januari. Twaririkana Mwathani nĩwe twarĩ nawe January 1st na rĩu nĩ thirĩte na tũkaingĩra February. Tũgũkiuga atĩ tiga no tũkwĩrire nĩ wega. Mbara nyingĩ Mwathani ũtũrũĩrĩire, irathimo Mwathani tuonete. Ngai mwene hinya wothe macokio coketie mahoya marĩa tũhoete ũgacokia. Ona mangĩ tũtahoete Ngai wa kĩrĩkanĩro nĩ ũndũ wa wega waku Mwathani ũgatũhingĩria. Nĩ tuoka gũkwĩra nĩ wega. Ona marĩa matahingĩte rĩ Mwathani no ũratũririkania atĩ maũndũ mothe mekaga kwa wega kũrĩ arĩa metĩkĩtie Ngai na arĩa mamwendete. Ngai mwene hinya wothe nĩ twagũthathaia rĩĩtwa rĩaku na twakwĩra nĩ wega. Thengiũ nĩ ũndũ wa bamĩrĩ citũ Mwathani, nĩ wega nĩ ũndũ wa ciana iria tũhete Ngai wa kĩrĩkanĩro cirĩ kĩrathimo. Na maandĩko maku magatũririkania atĩ gũtirĩ hĩndĩ wanongerera kĩeha hamwe na kĩrathimo. Koguo ciana icio Mwathani twacirathĩra na twaciĩra gũtirĩ hĩndĩ igakorwo cirĩ kĩeha thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, no igũtũũra cirĩ kĩrathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo.
twaririkana aciari aitũ Ngai mwene hinya wothe uromeka wega mwathani uria mwereheria hinya makiumagara Ngai wakĩrĩra nĩ ũndũ wa gũthiĩ kũmatha Ngai mwene hinya wothe reke matungagie mũnyaka waku mwathani nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku kĩrĩa gĩothe kĩngĩbatarania mwathani nĩ ũndũ wa ũreri wa ciana icio Ngai mwene hinya wothe ũrĩa ũtuĩkaga wa ũkĩheanaga nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti wa rĩtwa rĩaku nĩ wega Ngai mwene hinya nĩ ũndũ wa arĩa na akũrũ arĩa Ngai wa kĩrĩkanĩro makoretwo matarĩ either active makorwo matakoretwo marĩ active mũno thĩinĩ wa mawĩra ma kwandĩkwo amwe na mahurũkĩte mũciĩ Ngai mwene hinya wothe ũromaihũrie na wega waku mwathani acio Ngai wa kĩrĩkanĩro nĩo matũheaga kĩrĩra ũrothiĩ na mbere mwathani ũkĩmekaga wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Ngai mwene hinya wothe mehererie ndwari mehererie Ngai wa kĩrĩkanĩro kũigua ruo rwa mwĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twamatega moko-inĩ maku mwathani nĩgetha ũthiĩ na mbere ũkĩmekaga wega nĩ wega mwathani nĩ ũndũ wa kanitha waku mũtheru twaũtega moko-inĩ maku harĩa tũkinyĩte mwathani twagĩte kuona na kwĩrutanĩria gwitũ no tũkona wega waku mũingĩ ũtuĩkĩte wa gũtũkinyĩra Ngai kũrĩa tũngĩkorwo mwathani tũtekĩte ũrĩa kwagĩrĩire na tũgakwĩhia ũrotũririkana mwathani nĩgetha ũtuĩke wa gũtwehereria mehia macio na ũndũ wa thakame yaku Kristo Ngai mwene hinya nĩ twenda gũtega maũndũ marĩa mothe me mbere itũ ona mĩbango ĩrĩa mwathani ĩkũigwo mbere itũ na ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩa ĩthondeketwo hĩndĩ Ngai mwene hinya wothe ũrotuĩka wa kũmĩoya nĩgetha ĩtuĩke ya kũgacĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũgĩtega mũtungatĩri witũ moko-inĩ maku ũrĩa tũtongoretie thĩinĩ wa kanitha ũyũ Ngai uromweka wega mwathani no mũiyũrĩrie wega waku rĩrĩa kumagara na agĩcoka mũciĩ gwake mwathani reke wega waku tuĩka ũmũtongoragie na ũkamũikara thutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo na bamĩrĩ yake mwathani ũromĩrathima ona mũtungatĩri Nicholas Ngai mwene hinya wothe ũyũ ũkĩte nĩgetha tũhithanie wĩra Ngai mwene hinya nake ũrotuĩka wa kũmũrathima na kũmwĩka mwega o hamwe na bamĩrĩ yake ithuĩ aya angĩ othe Ngai tũraruta wĩra rungu rwao o mũthamaki mwega ũrotuĩka wa gũtuĩka wega tũteithie mwathani kũmathĩkĩra tũteithie Ngai wa kĩrĩkanĩro gũnyitana hamwe tũrĩ kanitha wĩ wothe nĩgetha tũthiĩ na mbere tũrute wĩra ũrĩa Ngai wa kĩrĩkanĩro twathĩte tũrute thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo reke kwage ngarari Ngai mwene hinya wothe gatagatĩ-inĩ gaitũ twahoya kũiguana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ wega ithe witũ nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia Ngai mwene hinya wothe department ciothe moko-inĩ maku ũrĩa ciũreheria hinya mwathani arĩa othe marathurirwo thĩinĩ wa department icio Ngai wa kĩrĩkanĩro twahoya gũthiĩ mbere rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo na hinya waku Ngai wa roho mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Ngai mwene hinya wothe nĩ twaratha na twauga kanitha nĩ ũkũiyũra andũ tondũ kwĩna mekuma kũndũ gũtiganĩte tondũ wa wega ũrĩa mekuona thĩinĩ wa kũndũ gũkũ ũromarehe Ngai arĩa matathiaga kũndũ Ngai mwene hinya wothe maikaraga mĩciĩ-inĩ nĩo tũreta rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo kĩrĩa kĩmagiragia moke kanitha-inĩ Ngai nĩkĩo tũraharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo tondũ nĩ tũhete hinya na wathani atĩ maũndũ marĩa tũkaharuma nĩ marume na marĩa tũkahingũra Ngai wa kĩrĩkanĩro nĩ makahingũrwo na igũrũ nĩ twakĩmahingũrĩra rĩu nĩgetha moke Ngai nĩgetha tũikarage hamwe nao nĩgetha tũgocege hamwe nao nĩgetha tũrathimanĩrio hamwe nao narĩo itũũra ritũ mwathani rĩtuĩke rĩa kũgarũrũka nĩ wega ithe witũ nĩ twagũtĩĩa ona twakwambararia tũgĩthiĩ na mbere mwathani nĩ tũkwenda gũkorwo ho gwaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ona tũkĩigua kiugo kĩa Ngai reke gĩũke na hinya mwerũ Ngai ndungata yaku ĩkĩrũgama pulpiti-inĩ ĩno mwathani twagũthaitha warie na ngoro citũ reke ngoro citũ cigĩe na ikorwo nĩ handũ hega harĩa kiugo gĩaku gĩkwĩhanda na kĩgĩe na rũgwato mwathani no tũteithie gwĩkaga ta ũrĩa kiugo